Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩkuo atongoria mwoho wa Tangatanga mambĩkirie ũteti wa BBI makĩhĩta gũkaregana na mendekithia marĩa makaheanwo nĩ kamĩtĩ ĩno kĩroko gĩa tene. Matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Rigathĩ Gachagua, mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa na Jane Kihara wa Naivasha. Atongoria nĩ makinyĩrĩirie matigetĩkĩra gũteithia andũ amwe kwambatĩra ngathĩ-inĩ ya ũtongoria kũgerera njĩra ya mũrengo. Mĩario ĩno ĩkĩonekana kũhaka ndoro riboti ya BBI ona ĩtarĩ ĩraneanwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Watu wa Isiolo wameniambiwa ukipewa nafasi uende uongee kuhusu jambo ingine inaitwa Bwana Bure Initiative. Bwana Bure Initiative. Na sisi hiyo jambo tumekataa kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, sisi tumechoka kuletewa jambo kutoka kule juu. Sisi tunataka bottom up approach. Waende Wakikuyu ama wabunge 50 bungeni kwenda kuchagua rais, hiyo ni kuwapea raw deal, nawaambia, si hivyo? Ama prime minister, hiyo ni kuwahujumu na kuwafanya nyinyi hamuna kazi ya kufanya. Ũteti wa BBI ũkoretwo ũgayũkanĩtie atongoria gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na njĩra nene, kuona atongoria arĩa makoragwo kambĩ-inĩ ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto makoretwo makĩhĩta ũtukũ na mũthenya gũgatũngio ũregani mendekithia marĩa makaheanwo, gũkũ gĩkundi kĩngĩ gĩkĩũria atongoria gĩcigo gĩkĩ matige kũrũga mbere ya ndarama. Wakijaribu punguza mzigo, hata wakijaribu ongeza mzigo, wajaribu BBI, wajaribu TTI, sisi tunasema hatuwezi kuzuia mto. Tunajua mahali sisi tunaelekea na the writings are on the wall. Nyinyi hapa mnamtuma huyu mheshimiwa na kura zaidi ya 100,000. Alafu ati tukae kule bunge tuchague powerful prime minister. Wakwende huko. Wafanye nini? Wakwende zao. Maya mokĩte rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte ihinda rĩa mogarũrũku nĩ ikinyu, gũkũ agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩmenereria kamĩtĩ ĩno. Lakini kwa sababu wanaogopa ati mambo ya ufisadi itaangaliwa, ndio sababu naona wanapiga kelele. Sasa wanapiga kelele hapa na pale, manake wanajua tunakaribia wao. Ũteti wa BBI ũkoretwo ũgĩakĩrĩrio oro mũthenya na mũno makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa igeria rĩa mũtongoria wa kĩama gĩa Third Way Alliance Party Ekuru Aukot rĩa kũrehe mendekithia mapunguza mizigo rĩaringire ihiga thutha wa kũnyitwo mbaru nĩ kaunti igĩrĩ tu gatagatĩ ga kaunti 47.